Thikũ nini tu thutha wa Uria wari murugamiriri munene wa kambuni ya utambia wa thitima ya Kenya Power Ben Chumo kurugamia igoti-ini marĩ na angĩ agĩkuruhanio na ungumania wa kũgũra transformer cia thitima itakinyanĩire ikĩro. Members, please. Umuthi Chumo uma mbere ya kamitii ya mbunge igii, kigina na mibango gwetha wira wa muikariri wa kamitii ya kuramata micara ya muingi niyo SRC. One can only be innocent until he is proven guilty. Akihogwo mahori-inĩ ya memba kamitii yo, Chumo nieteteire akiuga we atherete taira na ndari ahutia kindu kia muingi onaki. This is a situation that arose in 2011-2012. I was not the CEO then at KPSC. Not that I'm casting aspersions on procurement of those transformers. I'm just saying I wasn't there anymore. I had left KPSC by the time these transactions went down. Igeria rĩa mbunge wa Nyali Mohammed Ali kwenjera wagĩrĩru na wĩigĩrĩrĩku wa Chumo nĩ rĩringire ihiga thutha wa nake kũmwĩra nĩ arogomia na kũrũria ciũria. You've been to Kenya Power Lighting Company, the company that has fleeced Kenyans a lot of money through corruption. You are in court on corruption charges. You have the full guts to sit in front of us to demand this job. You see, this is an house of order, and we must be orderly and we must ask questions according to our standing orders. Please withdraw that statement. Withdraw that statement and apologize. Let me withdraw the statement and ask this way, that I'm asking that you are in court. Chumo na murugamiriri munene wa ihinda rĩrĩ Kenta Rose na arugamiriri angĩ a Kenya Power mangĩrahoria cirũrũ mande no makirekererio na bodi kiumia kĩhĩtũku nĩ igoti kũrĩa mathitangĩirwo kũhũthĩra wabici ũru kũbanga njama ya kũiya indo cia muingi ũndũ ũmwe na kungumia mabilioni ma mbeca cia muingi. Quite a number of members will ask questions. Rĩu muingi ũgweterera maumĩrĩra ma kamĩtĩ ĩno na kana hihi nĩ kwendekithia Chumo aiyũkie gĩturwa kĩu, riboti rĩgatemanio gĩikaro-inĩ kĩa mbunge. Agĩtuĩka muikariri gĩtĩ wa kamitii ya SRC gĩturwa kĩrĩa gĩatigirwo ũtheri-inĩ SRM, Chumo egũkorwo na kĩbarũa kĩritũ gĩa kũng'ethanĩra na mbunge arĩa marĩ na itanya rĩa kwĩyongerera mĩcara na ihenya o ta ũrĩa kwahoteka. Thank you very much, Chair and members of this committee. All right.